Aya nĩ arĩmi a nyanya kuma Laikipia ya ithũĩro na ona thengia yao kunĩka mĩgongo makĩrĩma na gũtungata nyanya ici matihotaga gũcikinyia thoko kumana na barabara gũthũkangio nĩ mbura. Nyanya iria nyingĩ about 40% nĩ waste. Kũrĩ nyanya ingĩ cigwĩte gũkũ ciĩtagwo matosha. Nyanya iria iratigwo wona marĩkia gũthura nyanya icio tũtirĩ kũndũ tũngĩcihota gũcitwara. Koguo irarĩo nĩ ng'ombe nginya ng'ombe ikaremwo nĩcio. Gũthũka kwa indo ici gũcũngĩrĩirie kuongerereka gwa thogora wa indo itiganĩte iria ihũthĩragwo makĩria nĩ mũkenya wa kawaida ta waru, nyanya, itũngũrũ o ũndũ ũmwe na minji, gũkũ andũ aingĩ makiuga nĩ mateanĩirie ũhũthĩri wa indo ici. Ĩrabidi tũtũmĩre Royco cubes kana karoiko tondũ nĩ tũraremwo rĩmwe nĩ gũkinya bei ya nyanya. Kwa ihinda rĩrĩ kirĩti kĩa nyanya kĩhaicĩte kuma ciringi 7,000 nginyagia ciringi 10,000, waru kuma ciringi 1,500 nginyagia ciringi 2,500 o ikũnia, karati kuma 3,800 nginyagia 4,800. Na kwenda kũmenya ũrĩa mũkenya wa kawaida ahutĩtio nĩ thĩna ũyũ, tũgacera nginyagia thoko-inĩ ya Gĩthũrai gĩa 45 kũrĩa tũracemania na Bethi Wanjikũ ũrĩa nĩ mwendia wa mũkawa. Na haha agatũtarĩria ũrĩa manyihĩtie irio iria marugaga na kũhinyĩrĩrio kwendia indo ta gacumbari iria maheanaga tũhũ. Nyanya ona nĩcio njũru biũ, ona irio tũraruga nginya imwe citarĩ nyanya nĩ ũndũ wa mathĩna, tondũ nyanya ĩmwe tũragũra ciringi 10 kana 3.50. Rĩu kuga atĩ ũruge irio na nyanya no wendeirie o mũndũ gathani ciringi 200 na gũkũ matingĩkinyĩria. Michael Gĩtaũ nĩ ũmwe wa onjoria arĩa makoretwo makĩgũra indo kuma kũrĩ arĩmi a kaunti itiganĩte na agatũtarĩria mathĩna marĩa macũngĩrĩirie kuongerereka gwa thogora wa indo ici. Tũgĩraga kĩnangobu na tũragĩra wiki ĩmwe, ta rĩu tũragĩra rita rĩmwe tondũ kwĩna thĩna wa barabara, mbura nĩ nyingĩ, ngari nĩ ĩrathiĩ handũ ĩgakuama ũkanina ndukũ 2 kana 3, na gũgakorwo nginya ona enjia waru nĩ maraga nĩ ũndũ wa mbura, akorwo nĩ ngũnia icio nĩ ũrathiĩ kwenja waru mbura ĩgaitĩka mũkarũgama. No ona kũrĩ ũguo, Minista wa ũrĩmi Mwangi Kĩũnjũrĩ aigĩte thirikari nĩ ĩreka ũrĩa wothe ĩngĩhota gũtigĩrĩra mathĩna maya mothe nĩ mahũranwo namo kaimana. Na tondũ thirikari nĩ ĩrera andũ marĩme na hinya mũno makĩria rĩ, mĩtaratara nĩyo tũrenda gwĩkĩra wega nĩguo tũmenye atĩrĩrĩ, we wĩ mũrĩmi warĩma rĩ, irio ciaku nĩ ciathiĩ thoko. Na ningĩ to mabarabara, ona rĩmwe barabara irĩ njega, irio cia mũrĩmi nĩ irorĩra thĩ, tondũ ũgakora mũrĩmi nĩ arĩmire nyanya na nyanya ĩno nĩ iyũire bũrũri mũgima, nyanya ĩkauma bei ya thĩ mũno mũno makĩria. Kwa ihinda rĩrĩ mũkenya wa kawaida egũthiĩ na mbere na kũgirĩka kumana na wongerereku ũyũ nginyagia rĩrĩa maũndũ makagacĩra. Hau kabere nyanya ta ici 3 nĩ ũngĩracionire na ciringi 10, no kumana na mbura nene ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kura na gũthũkia irio mĩgũnda-inĩ, nyanya ĩmwe ta ĩno ũramĩona na ciringi 10. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Njoroge.